Ari na ukuru wa miaka 11 tu Alice Wanjiru atuikite mugabo wa gutetera maria maturigiceirie guku bururi-ini na unaja wa bururi. Wanjiru uria wirutite maingi megi maria maturigiceirie kuma kuri uria wari minister wa tene wa Wangari Maathai akoretwo akionania ucamba munene wa kung'ethanira na moruru ma mogaruruku ma riera. Na kuma oro kiambiriria kioneki kia Wanjiru kiari githeru meciria-ini make. Amu ari na mubango wa gwikuruhania na maundu matiganite maria mangiteithiriria kwagirithia thi ni undu wa njiarwa cia riu na iria cigucoka guka na uguo thabari akiambiriria. This is my forest. I've planted so far 5,000 trees. Ihinda-ini ria miaka 5 mithiru Wanjiru akoretwo agitwarithia tabarira ngurani ciĩgiĩ maria maturigiceirie rungu rwa gikundi kia Green Hummingbird Foundation, gikundi kiria giathondekirwo na muoroto wa kugacirithia kioneki kia Wanjiru na gugikinyaniria. Na riu ni ahotete gukorwo ahandite miti tanyihiire 20,000. And encourage the community to plant trees wherever they find an opportunity to be able to plant trees to conserve the environment in any way they can. Na ri mihango-ini itiganite ya gutheria na kugacirithia maria maturigiceirie Wanjiru riu ni agite na murigo munene wa kuhanda miti mwena wa Rwai kaunti-ini ya Nairobi, na muoroto ari ni gutheria riera mwena uyu amu ni kuo guteagwo mai mothe ma giko gia kioro guku Nairobi. Kuringana na ataramu wa maria maturigiceirie na ugima wa mwiri, riera riria riumanaga na giko giki ni ugwati hari ugima wa mwiri wa mundu na no ritumaga indo iria cithondeketwo na cuma kana mabati cigace. People around are having diseases, respiratory diseases, diarrhea, loss of appetite, many other diseases that are being caused by these carbon emissions. Kuma mwaka wa 2023 Wanjiru ahandite miti tanyihiire 2,000 guku Rwai, undu uria uteithiriirie gutheria riera mwena uyu na kunyihia mirimu ya mahuri na muno gatagata-ini ga ciana. Kuna magonjwa mengi yamekuwa kitokea hapo juu ya harufu, na amekuwa kipanda miti na kuongea na wanafunzi umuhimu wa kupanda miti pia huko. I want to congratulate you and to encourage you. It is not the size of the dog that matters in a fight. It is a fight in the dog. Hari kugeria gukinyaniria matanya make ma kugacirithia maria maturigiceirie, Wanjiru ni onanitie ucamba munene na kwa muhiano kugerera gikundi kiu Wanjiru ni andikite marua kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi akimoria kuongerera ithabu ria miti iria irahandwo mwena ucio wa Rwai, na ningi no akoretwo agikuruhana na wabici cia maria maturigiceirie thiini wa thirikari nene. We can say that the efforts of the late Wangari Maathai did not go to waste, that through scouting Wanjiru is able to not only change her life, change her family's fortunes, but also change the society. No thengia wa kuhanda miti, muiritu uyu ni akoretwo agitwarithia na mbere kambini ya gutheria giko gia cuba cia minyore ndia-ini na kugeria gukuruhania ciana na mbeu njithi githomo-ini gia bata wa kuramata maria maturigiceirie. Mubango-ini ucio Wanjiru akoretwo akihinyiriria ciana kuhanda miti riria marakungwira muthi wao wa guciarwo. I encourage children to plant as many trees as they can so that they can create awareness and also conserve the environment. Tabarira cia Wanjiru citikoretwo tu cire cia kugacirithia maria maturigiceirie, indi ni cigunite nginyagia mbeu njithi aria monaga mweke wa kuona ciĩbarũ wa mihango-ini yake. Each one of us has a role to play in this endeavor. So let us roll up our sleeves and get to work. Na ni undu wa wira uria akoretwo akiruta riu Wanjiru ni amurirwo ari we baruthi wa maria maturigiceirie thiini wa ngwataniro ya mathikauti guku bururi-ini, oro undu umwe na gutamburwo ni ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie NEMA. Na amefanya mambo mengi sana ya mazingira, ndio Kenya Scout ikaona wacha imwawadi hiyo position aweze kuinspire mascout wenzake. Gikiro-ini giake ari ta baruthi wa maria maturigiceirie, Wanjiru ni arugamiririre bururi wa Kenya bururi-ini wa Ngeretha thiini wa mucemanio wa mathikauti othe thiini wa thi mwaka wa 2024. Ni athire hamwe na President William Ruto bururi-ini wa Germany kuria atindikire agenda igi mogaruruku ma riera na akoretwo muhari-ini wa mbere thiini wa magongona matiganite maria marahutia mathikauti. Mwaka uliopita pia alipata fursa ya kuwakilisha Kenya UK na akapewa pia fursa na Scout ya UK kupanda miti huko.
Hamwe na ũguo, Wanjiru nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gũcokereria ũhandi wa mĩtĩ mũthemba wa mangrove gĩcũa-inĩ, na ningĩ nĩ akoretwo akĩheana mĩeo ya kũhanda nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Ningĩ Wanjiru nĩ andandũrĩte kĩoneki gĩake tabarĩra-inĩ cia kũgitĩra nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ, mũhiano arĩ nĩ nguru cia iria-inĩ, nũgũ mũthemba wa colobus na thia mũthemba wa sebo, iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. The areas that she can come in and help protect sea turtles, one is by spreading information, because once you have information, then you make better choices. I decided as myself to plant trees as a way to reduce global warming. Wĩrutĩri wa Wanjiru ũkoretwo ũtakwenyenya na arĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire milioni 1 ihinda-inĩ rĩrĩa rĩkuhĩ mũno, agĩtanya kũiga rekondi njerũ ibuku-inĩ rĩa Guinness. Harĩ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.